Sekta ya mĩtumba ĩkoragwo ĩhocetio nĩ andũ makĩria ya mirioni 2 gũkũ bũrũri-inĩ, o kuma andũ arĩa magĩraga nguo icio nja wa bũrũri nginya arĩa maciendagia, arĩa maikuaga ona ahũri bathi acio. Andũ aya kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, biacara ya mĩtumba yacokire thĩ nĩ ũndũ thirikari nĩ yagiririe ũrehi wa mĩrigo ya mĩtumba kuma nja wa bũrũri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya President Uhuru mĩeri 2 mĩthiru ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, athire ministry ya iganda kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa mĩtumba ĩbatiĩ kũrehwo, no thutha wa mweri ũngĩ ũmwe, ikundi itiganĩte cia onjoria aya makĩambĩrĩria gũteta nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa kũgathĩkwo kwa mawatho macio. Ihinda rĩu rĩa mĩeri 6 biacara ĩkoretwo ya kũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ gũkorwo gũtirarĩ indo, kĩrĩa customer arenda agakorwo gũtirĩ, na kĩrĩa kĩoneka kĩnini kĩrakorwo kĩna bei ya igũrũ mũno makĩria. Ũgakora nginya mũndũ ũrĩa mũnini kana retailer ũrĩa arathiĩ kũgũra mũrigo ũcio, ũgakora mũrigo okorwo aragũraga ta ciringi 10,000 aragũra 20,000. Athiĩ kũgeria nginya barabara kũgeria kũruta mbeca icio kana kwendia harĩa endagĩria, ĩgakorwo ciĩna nditi mũno makĩria. No rĩu onjoria aya nĩ mekwambĩrĩria kũrehe mĩtumba kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte thutha wa president gwĩtĩkĩria kũrehwo kwa nguo icio. Mũthenya wa ira nĩ aratũtire State House nĩgetha tũhote gũcokanĩria mĩario twĩrane ciugo 2 njega, na nĩ aratũkenirie mũno tondũ nĩ aretĩkĩrire gũtũ host thĩinĩ wa State House nĩgetha tũhote kwaria mĩario ya kũmenya ũhoro wa mũtumba ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Mawatho marĩa mararehirwo rĩ, nĩ mekũhota gũteithia mũndũ mũnini tondũ andũ thĩinĩ wa Kenya andũ anini endia a mĩtumba nĩ mwai. Onjoria a nguo ici kuma kaunti ya Naikuru moimĩrĩte na ibandĩko cia gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrio gwa kũrehwo kwa nguo ici, makiuga matirarĩ handũ hega. Wa kũigua kĩrĩro kĩa Wanjikũ ũrĩa wĩ thĩ, ũrĩa ũragiĩkĩte, ũrĩa ũronete nginya ta mũtũrĩre wake ta wakinya mũico. Rĩu mũtũrĩre ndũnakinya mũico, mũtũrĩre rĩu nĩ hĩndĩ wanjia kwĩyoya. Mawatho marĩa president arathanire marũmĩrĩrwo mĩtumba ĩkĩrehwo nĩ hamwe na kũhuhĩrwo kwayo rĩrĩa ĩrĩ meri-inĩ na yakinya gũkũ, na mwonjoria agakorwo na irũa rĩa kuonania nĩ arũmĩrĩire makinya macio, na oho akorwo arĩ na marũa ma rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩruo KRA, na haha nĩho onjoria aingĩ a mĩtumba arĩa matarĩhaga magoti mekũnyitũkĩrio. Na gũtirĩ mbĩrũ ĩrĩkĩraga kiro 50. Na ũguo nĩ kuga atĩ mũrigo ũrĩa tũretigagĩra kũrehe bado no ũgũka, ngarama ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ ya kũruta mũrigo ũrĩa tũrohete kiro 45 nĩgetha ũnyihie ũke kiro 30 rĩu ndĩgũkorwo ĩho. Rĩu nĩ gũtwegwetera tuone kana nĩ kũriũka ũrĩa ĩrarĩ tene kana gũgũikara ũguo kũbana tondũ tũtiramenya nĩ atĩa tondũ nĩ kĩndũ twetereirwo nĩ ithuĩ tuone nĩ atĩa gũgũthiĩ tũmenye kana nĩ tũkwenderea na mbere kwendia nguo cia mĩtumba kana tũkũthiĩ kwĩ nguo njerũ. Ũhoro wa kũ-fumigate mũtumba, ũhoro wa mũtumba ũke na kuma kiro 50 gũthiĩ na igũrũ, maũndũ macio mothe ithuĩ twĩ ready mũno kũ-bind namo. Kwaga gũka kwa mĩtumba kũranyihĩtie ona nguo ici thoko-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, o nginyagia onjoria amwe kũhinga biacara ciao na arĩa mararĩ na thitoko nĩ gũthira irathiraga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.